Nyaka munene ni ndaingira haria ona ni ndakiona ati na nima kundu kuu ni guthaka kana ti gwa ndoite ndikwenda kuoya kahinda kanene ni kwenda nyambe njoe mweke ndu mumenyithanie na arata akwa ma MCA mare tukire nao na utumahe ndagika imwe magaithanie na nigetha tumamenye na tondu twi guku gwitu mbiri ni kwenda kwambia na mheshimiwa wa guku nominated to kuma guku mheshimiwa Hana. Tumpigie makofi tafadhali akitusalimia. Mheshimiwa Wito Dede Nyoro, I am my MCA Ben Adiroiro, my colleagues MCA Gladys na Esther, all protocols observed. Aikari agekuo na aruto agekuo secondary na primary muriega gaine mwega na hende ciothe nie njitagwo Hana wa Kamau, nominated MCA Buge ya Murang'a. Ndari mwarimu wa nathari ngeiguira othani Ngai ngenyita guoko ni mheshimiwa Wito Dede Nyoro tani ahuriro ruhi ni njagaga ciugo cia kumwira na ni kumwira Ngai amurathime na mwaramenye ki tondu ndarorire ni atiri handu twitanitio ta family no nire njagiriire na tha cia Ngai akinjikia thiini wa kaunti assembly ya Murang'a. Muthenya wa umuthi tukite ya ni undu wa githomo na no wega ndimwire ati arutwo gutiri handu tangirathimiro ithu tuthomeire day school mucongoca na mheshimiwa Wito Ben ni undu wa gitio kiu gia guthoma na tukerahira guthomera kinya day school koguo gutiri handu utangi ati your vision your career in future ati tondu ndurathomera boarding na ithe thukuru ici tuithondeketwo igatuika academy koguo gutiri kindu mwana atangituika. Wakeri njokerie mheshimiwa Wito Dede Nyoro twina cio micie ciana citu irare ikaria zawati no igwarerwo athondeke cha nake akagwa chapati tonio nikio ahengere ciana citu mwana ucio ngina guo njoke Wito Dede Nyoro ni twiharirie kumunyitirira ona angituika ki na ithu tutigieteririe gwete mugambo twirende kumurangira mheshimiwa Dede Nyoro ndirakena tondu maraugire ni meharirie gukugitira ni mweharirie hena gikundi kia atumia kiho gitongoretio ni mutumia wihara thutha ni ona mutumia ora wetagwo Nyakaru wa Nyakaru ure ni waratongoria atumia gwika Wito Dede Nyoro. Thank you. Aya tore mheshimiwa Hana ruhi wega araiga ona keri hau thiini wa ite ikundu iyo mwathani agoco nikwenda kuoya mweke uyu ringi gukaribisha mheshimiwa Esther uria nake ni nominated kuma guku thiini wa kiharo tumuhurire irio tafadhali. Ngai ni mwega na hende ciothe njitagwo Esther muthenya wa irongo ni undu wa Ngai ndijakihe nomination kuria mwena wa Kiambu no gwitu ni kuria Mugoiri ti wa tiri riu tu ni athikirire na ni utikaro weni mheshimiwa Dede Nyoro tukorete muno turo uria wendete githomo tiguo ni turonire Kenya githomo rekambatirite na iguru ona ndena kiamuro ngiuria ati ciana citu ni ciguthoma ni tuguthoma kweri ni githomo kina goro kana atia mheshimiwa no twende twikare uri MP soka na urogongo aiko ni kiharo reko uguo Kenya ngika atia kana atia andu itu kana atia turonire MP amwe makemuruma tamaugire nipu rege tumere Dede tikahe kana atia ona mona akirete go Dede tike nena andu ake kana atia ithe ni tumutumete bunge ona mamutunya gite gia chairman kwa budget ino ni chairman ngethio mundu athi ahuthira CTF yake oru ndakaguturehere gitako gukiharo kana atia andu itu magithi bamenye tukotutumite Dede kouko na tutirikane no Dede tuguthina bana ukuhoera uthia bana gukuhingura mieke ya mayuthi mone wira tondu thukuru ya hingoro karibu ti yuthi ari muitia andu itu emate na mawira kana atia andu itu koguo mheshimiwa tukwirete muno Ngai wa moya murathime ndima na maingi Ngai wa moya murathime
Haya, tupigie makofi vizuri. Haya, tawa Esther kumaguria Mugoiri. Na Joy Mwakioyo kukaribisha mheshimiwa mwenzangu wetagwa Gladys kumaguku thini wa Kiharu. Tupigie makofi tafadhali. Karibu sana mheshimiwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgeithanie ũguo. Mũgeni witũ wa gĩtĩo mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro, mheshimiwa arĩa me gũkũ na ageni othe na arimũ na ciana citũ, ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno tondũ ngĩkwĩra mheshimiwa nĩ ngũrĩte njĩra. Rĩrĩa njĩrĩga gũka gũkũ hĩndĩ kwarĩ na mwarimũ wetagwo Mr. Maingi, tukihanda mĩtĩ kũrĩa thukuru ũyũ ndwahanaga ũũ. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Thukuru ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirio tondũ ona no tũgĩũkĩte kũndũ gũkũ tũnyitĩtwo guoko nĩ PA, nĩ mũciari ũrĩa ũrũgamĩrĩire aciari. Gũkũ guothe kwarĩ rũkũngũ ona kwarĩ na ndoro. Koguo ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ mawĩko maya matihoneka kũndũ kũngĩ, maroneka gũkũ gwitũ Kiharu. Mũhũrĩrei rũhĩ. Na ngauga ũhoro wa kũhũthĩra CDF ĩyo nĩ ithuĩ ĩratũteithia na ĩgĩthondeka mathukuru ta maya. Ciana ta icio tũraigua cirathiĩ university, citirathiĩ ma university nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gũkorwo nĩ maraikara kũndũ kwega, nĩ marahota kũhũrĩra thukuru na nĩ marahota gũkorwo nginya na arimũ wega. Ngagũcokeria ngatho mheshimiwa Ndindi Nyoro na ciana ici citũ nĩ wĩra ũcio mwega cirarutire wa gũthoma na tũkaigua nĩ magũthiĩ thukuru, nĩ magũthiĩ university na magatũma tũkorwo twĩ very proud. Thukuru ĩno ĩhana ingĩ ciĩ kũrĩa gwitũ taũni, niĩ ndĩ wa kũrĩa taũni na matiragĩka wega ũtaya, na ndĩmwĩre gũtiramakania harĩa ũrĩ nĩho ngiumĩrĩra. We have seen a very bright girl, mũirĩtu wĩna very good confidence, na mũirĩtu ũcio nĩ agũthiĩ kũnene, ona haha no ekuma andũ aingĩ mekũhana o take. Mũhũrĩrei rũhĩ mũirĩtu ũcio. Tũnyorokie Kiharu, tũnyorokie Kiharu. Nĩ mwendete Ndindi Nyoro? Wa maitho nĩ wa rũthiomi? Nĩ mũrona wĩra ũrĩa aratũrutĩra? Koguo ngamũria aciari tũthiĩ na mbere kũmũhoera. Last time rĩrĩa twokĩte tũmĩrĩirwo nginya nĩ ACC na cibũ wa gũkũ, no ũmũthĩ ndarora ũguo nĩ ndĩrarigwo kana kĩagire kũmenya tũrĩ gũkũ na wĩra ũrĩa Ndindi Nyoro arutĩire bũrũri ũyũ. Tondũ wĩra ũyũ araruta nĩ wĩra wa andũ ake na nĩkĩo twamũtũmire mbunge atũrutĩre wĩra ũcio. Harĩa mjini tũrathire kũhingũra ofici thaka mũno mũno ya cibũ, na andũ acio nĩ mararegire gũka kwamũkĩra cabi na tũkamera cindwe na ofici ĩyo thaa ici tũbatara nĩ mũrabatara Ndindi Nyoro, na ngamũria tafadhali tigai gũtũhũthĩria mwana. Wĩra ũrĩa arutĩire thirikari ĩno ti wĩra mũnini, koguo ndamũthaitha tũnyitanĩre tondũ kwĩragwo kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. Mũthiĩ na mbere kũhoera Ndindi Nyoro, nĩ tũkwendete mũno mheshimiwa witũ. Mũhũrĩrei rũhĩ. Asante. Nĩ kwĩragwo maingĩ o ũguo kwero atĩ wa maitho ti wa rũthiomi, kana tiguo? Arĩa tũraigua kũnegenia na arĩa tũraigua makĩruta mbara na magĩkũrota, ũmere marorota me haraya na mangĩenda kũmenya ũhoro wa marĩ moke gũkũ Kiharu makũrotere gũkũ. Angĩkorwo nĩ mekwenda kũmenya ũrĩa kĩgĩna kĩa NGCDF kĩhũthagĩrwo rĩ, nĩ matige rotanĩra na hau marĩ, nĩ moke gũkũ gĩkuo matũrie kana mbeca cia NGCDF nĩ irutaga wĩra wega. Mangĩenda kuona mũtongoria mwega nĩ matige kugĩra na hau, nĩ moke gũkũ tũmonie mwana tweciarĩire, mwana twerereire, mwana twethomithĩirie, mwana twethurĩire na mwana ũratũrutĩra wĩra.
na niĩ mheshimiwa na umakagia nĩ kũhorera gwaku kũingĩ nĩ tũrakũhoera no twetereire ũguo ugĩo kaũndũ ũgatũkora ithuĩ nĩ ithuĩ tũgakorwo tũgĩkwarĩrĩria tio na menda cira magoka matũri ithuĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ũkoretwo ũkĩrutĩra wĩra na matikone kũhorera gwitũ acio meĩtaga majority leader acio meĩtaga Kĩmani wa Icũng'wa na arĩa angĩ andũ a Kĩharũ no gagĩikarĩra nginya rĩrĩa ithuĩ tũkaigua nĩ twaigania na koguo matigatũgie kana atĩ andũ itũ matigũtũgia ithuĩ o ta ruo rwa mũciari ũciarĩte na akarera mwana ndendaga kũigua itherũ mwana wake akĩringwo itherũ wamenya ũrĩa ũthithinĩte ũkĩrera wamenya ũrĩa ũthithinĩte ũgĩthomithia coka tũgaithurĩra na agatũrutĩra wĩra mwega angĩkorwo mena cira tunataka kuambia kwa heshima kama wanataka kujua vile NGCDF inaweza tumiwa tumewakaribisha hapa Kiharu tutawaendelea kuonesha vile pesa inatumiwa leo niye mheshimiwa ona ndaigua waheshimiwa wakiuga ati hena ngobia matarona yende mere ona tukirera uri twarerirwo na thina na Ngai agĩtũrũgamĩrĩra no gitĩri witũ na itĩo citũ ciumĩte kũrĩ Ngai na kũrĩ andũ abiri kana tiguo ona mheshimiwa we kore we wika tutire hĩndĩ ithuĩ andũ abiri tũgagũtiganĩria na kĩndũ gĩa bata nĩ gũkorwo atĩ wĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ abiri na koguo ona ũngĩthiĩ ũhingũre kwĩragwo tenda wema ona angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra na mahe gũcokia ngatho andũ a Kĩharũ na Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo nĩ arona kwĩrutanĩria gwaku na koguo ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra na mheshimiwa niĩ ndĩrauga ugange rũirwo tũrute wĩra ũyũ rĩ tene tondũ tumĩte haraya mheshimiwa nĩ njũĩ maingĩ ndiugaga no na rĩu atanatuĩka MCA na nĩ tũkenaga nĩ gũkinyũkia nginyo ciaku kũruta wĩra ũgatonia na ithuĩ tũkaũruta twĩrutanĩirie kana tiguo andũ aitũ rĩu ingĩcoka ngome horeirio ũguo njigue mũndũ ũrathaka na njamba ĩno githĩ ndikũrakara onani mwathani atũhe thayũ tondũ ithuĩ tũtiendaga kũrakara twendaga gũikara tũrĩ akenu no mheshimiwa anja nĩ kũrutĩra andũ aitũ wĩra na menda kũmenya ũrĩa mũndũ athuragwo atekwamba posta kagĩrwo tairo monge Kĩharũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungatĩra wĩra mheshimiwa wĩ mũrata witũ ũguo ndauga nĩ njũĩ tũkĩrutanĩtio hanene na ũgagĩkorwo ũgĩtwaka na ona ithuĩ tũgĩtungatĩra andũ na njĩra njega nĩ twakena mũno tumĩte harĩa Gĩkuo primary na hau mbere mheshimiwa ndĩndĩ akĩruta wĩra ũrakoraga primary nĩ thondeke wega secondary nĩ thondeke wega no karathi ka natharĩ karonanagĩrio ta karathi karĩa karagũra na githĩ ti gwa aciari tũgacokeria Ngai ngatho atĩ nake rĩu no akĩgeretie gũkĩgucia thogithi na nĩgetha ciana citũ nĩcio cikare wega atĩ rĩu harĩa ũgĩikara Gĩkuo ũkĩingĩra harĩa primary na niĩ ndĩna ũma mbere ũguo kanatharĩ waingĩra thukuru ũguo ona ndũrabataraga kũria kĩrathi kĩa natharĩ nĩ kĩrĩkũ ũreragwo wethe kĩrathi kĩrĩa kĩraura kĩrĩa kĩhana gũtiganĩrio na kĩrĩa kĩhana gakĩhariganĩire no tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ kĩrathi kĩu kĩronanagĩrĩrio nĩ gũcong'iha ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo kĩronanagĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũthakara kũrĩa gĩthakarĩte nĩ ngwĩciria aciari nĩ tũrairora inyuĩ haha Gĩkuo na ũngĩkĩrora karathi karĩa kehau nĩ karathi kega tondũ nĩ ciana tũrakĩra koguo no nginya twake na mwako ũkũgucĩrĩria ciana icio cioka hau iũka kwĩrorera tũtuni tũu na gũthaka hau atekũmenya rĩ ithe ndauga ABCD ithe mwana ũcio ndathoma kaũndũ na nĩkĩo tũreka ũndũ ũcio ũngĩthiĩ ndĩmũcokie thutha hanini nĩ mũkũririkana nĩ twarĩ na inyuĩ harĩa Upendo na mheshimiwa ndĩndĩ ona acio marakũrota mũndũ aruta wĩra na kĩo rĩmwe nĩ orotagwo na akaiguĩra ũru ũrĩa wathondekire primaries na secondaries iria ithondeketwo na igatuĩka nĩcio njega mũno thĩinĩ wa bũrũri wothe nake rĩu nĩ agucagucĩtie thogithi ciake na nĩkĩo twamwĩtĩte harĩa Upendo na no tũkwĩre tũtarĩ na nganja atĩ natharĩ ĩrĩa ĩ harĩa Upendo thĩinĩ wa Mũrang'a kaũntĩ yothe ona nja ya Mũrang'a kaũntĩ yothe ndũngĩona natharĩ njega gũkĩra twĩkĩrĩte harĩa Upendo
na tugaga ũguo mũndũ rĩmwe no one tarĩ ngĩrĩnya nĩ njũĩ nĩ mũrĩ arata Mũrang'a na mũrĩ arata nja ya Mũrang'a wathiĩ gũcera na kũu no wega ũkamũria natharĩ ciao ihana atĩa na rĩmwe tũgacokia Ngai ngatho atĩ nĩ tũgĩte nginya kaunti iroka gũcera rĩmwe na nĩ arimũ matwĩraga tũkerwo nĩ arimũ a Upendo atĩ nĩ kũrokete andũ a Kĩrĩnyaga kaunti nĩgetha moneka no matware meciria mau kũrĩa kwao no tũhũthagĩra ũgĩ ũcio tondũ nĩ inyuĩ mwatũthomithirie na mũigua